Nake minista wa maũndũ ma nanja ndagĩtarĩ Alfred Mutua nĩ orĩtie maminista arĩa maratungata thirikari-inĩ ya President William Ruto mahande mĩtĩ 3,000 tũgĩkinya mũthia wa mwaka tũrorete. Akĩaria mũgũnda-inĩ wake gĩcigo-inĩ kĩa Ikũtha kaunti-inĩ ya Kitui, Mutua augĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia mbura. Rĩtana rĩake rĩũkĩte rĩrĩa ahandire mĩtĩ 52 mũgũnda-inĩ wake wa kuonania mĩaka ĩrĩa arĩ nayo. Arĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ 5,000 tũgĩkinya mũthia wa mwaka twerekeire. Rĩtana rĩake rĩũkĩte rĩrĩ President William Ruto hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa oririe mũingĩ kũhanda o mũndũ mĩtĩ 300 itanya-inĩ rĩa gũkinya gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ bũrũri-inĩ tũgĩkinya mwaka wa 2050. 5,000 kufikia mwaka mwisho wa mwaka wa 2023, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naomba viongozi wenzangu, mawaziri wenzangu, tafadhali tupande miti 3,000. Rais wetu amesema kila mtu apande 300. Sisi mawaziri tupande 300, wale ambao wamepigiwa kura pia tupande, wale viongozi tupande 2,000, ndio tuweze kuongoza, ndio wananchi wakipanda miti 300 300 wajue ya kwamba ukame ambao tunauona hivi sasa, mambo yanaitwa climate change, hali ya hewa ambayo imeharibika kwa sababu ya kuharibiwa kwa hewa katika ulimwengu, tuweze kuwa ni nchi ambayo tunavutia mvua na tunaweza kupata chakula cha kutosha kwa sababu ya miti ambayo tunapanda.